Ndũgamano gatagatĩ ga komishona a IEBC iria ciambĩrĩirie ceceni-inĩ nene ya gũturanĩria moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa president ya Bomas rĩu citĩmĩire igoti-inĩ kũrĩa komishona na matemanĩtie ũira wa kuga atĩ ithurano nĩ ciathogirwo, aruna atatũ makĩnyitĩrĩra atĩ matua mao nĩmo mathogagwo nĩ kũingĩrĩrwo nĩ thingira wa iregi na mahaki. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Juliana Cherera, komishona Francis Waderi na aruna ake Irene Masit na Justus Nyang'aya maugĩte atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC wa Chebukati atongoragia mĩhang'o ya gĩthurano na gĩthuri kũingĩ atekũngania mawoni mao, noguo nĩwe warĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria gĩthurano kĩna waragania. The Vice Chair has laid bare what was happening in the Commission when they came in as commissioners in September 2021 and up to the date of election and after the election, so that Kenyans can know what was going on in the Commission. Komishona Nyang'aya agĩtĩkanĩria na mwĩhĩtwa wa mathakarwa anyitĩrĩire atĩ kwarĩ na maabitha kuma nja wa bũrũri arĩa marĩ na ũhoti wa gũthoga mĩtambo ya IEBC na atatũ marĩ na ũhoti wa kũmĩthogera handũ o hothe thĩinĩ na nja wa bũrũri wa Kenya. Nyang'aya ongereire atĩ andũ aya atatũ matongoretio nĩ Gudinyo Omor macenjagia form 34A iria ciumaga ceceni-inĩ cia gũikĩria kura mbere ya ciĩkĩrĩtwo rũrenda-inĩ. Arĩa angĩ Nyang'aya agwetanĩtie na ũthogi wa mĩtambo ya IEBC nĩ Abdidahir Maalim, Moses Sunkuli na Gideon Balang. Komishona Masit nake aroiga atĩ ndamenyaga Chebukati arĩ na ceceni ĩngĩ ĩrĩa yahũthagĩra gũturanĩria moimĩrĩra ma gĩturwa gĩa president igũrũ rĩrĩa yahũthagĩrwo nĩ komishon ya IEBC. Francis Waderi nake aroiga atĩ matua ma bata ma gũcabithia maratathi ma gĩthurano matuirwo nĩ Chebukati arĩ wika na gũtiarĩ na mũrũgamĩrĩri wa komishon wĩra ũyũ ũkĩrutĩrwo bũrũri-inĩ wa Greece. Komishona Waderi no anyitĩrĩire atĩ maumĩrĩra ma mũico marutwo, Chebukati ndendire ndereti o yothe ya kũmarĩrĩria na amerire ũrĩa ũkwenda gũthiĩ nake kwanĩrĩra mũhotani amume thutha, kwaga ũguo o mũndũ eringie mĩitũ ya kwao. Ndũgamano ya komishona ya yuma Bomas ikinyĩte igoti-inĩ na ĩgacoka mũromo-inĩ wa IEBC kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishon ĩno wa Chebukati arutĩte komishona na ngurubu-inĩ ya WhatsApp kũrĩa ndũmĩrĩri cia meharĩrĩria ma gĩthurano ciratũmanagĩrwo na kamĩhinga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.